tumĩtwara tumĩrute bũrũri-inĩ ũyũ tuthie embassies iria ingĩ cienja na niguo niguo tugwika na turirikanie mwiroreri ati mbica iria arona hau ni cia arurungani kana atongoria a ikundi cia gutetera ihoto cia muingi aria mathiete nginyagia wabici-ini nene cia DCI magikumithia mutugo wa aria mari muhari-ini wa mbere thiini wa mirurungano ino gukorwo makinyitwo no theuri tondu thirikari no nginyagia kirogote magoti na nigethe hote gutwarithia na mbere mibango yayo ni kuga magoti maria taru maria mararogotirwo mwaka uyu urathira matina hothika uria kwagereire na nituonaga ona KRA ndihotaga gukinyaniria itanya riria koragwo hetwo kana niki gathoni reki ngwire thirikari ino iratinda igitwira uhoro wa wastage na nie rimwe ni ndirakira uguo ngeyuria atiriri nie ndi ndacagurire president na ngicagura William Ruto ngicagu agithondeka cabinet yake ni ndacagurire president agithondeka cabinet yake maundu maya matumia ao twauga riu ni tukuma finance ri mokiraku ona ni kuria ngirutaga wira mutumia wakwa ndakirihagwo agikorwo yo ni direction irenda turenda kuoya ri ona ndakirihagwo wastage yo niyo tutarenda gukorwo twinayo mbeca cia muingi kuhuthika mbeca cia muingi reki cihuthike uria cibataire ni kurari na discussion irariho ati thabari ya kuma haha guthie kwara ruhe US turathire turakorwo na chartered plane ya milioni 200 gathoni ati turarihira ndege president ogire ni aratake no amenya okay ni information iria twaheirwo angikorwo no tuhuthire nyumba yakwo na mbeca we ucoke uhake rangi na mbia nyingi ukira uria yakirwo naguo kuu ni gutwira atia ugacoka ukanjira ati kwina confidential budget ati budget nie mundu uri urutaga mbia ndibataire kumenya kuri irathi kwina confidential budget ya milioni 800 yani ni ukaenda kumenya uria nguruta mbia no uria uracihuthira ndurenda kunjira what do you mean ithe turenda kumira atiriri tafadhali angikorwo ni ona budget ya last year angikorwo muti ihuririe gukurogota mbeca ri ino engi watuthondekera ya 2024 ri wongerera mbia ingi niki na iria ingi ndwarikirie ndwambe cut cost on wastage ucoke uhakikishe no wa widen andu aria mangihota kuruta igoti umongerere ututhondekere ati nie ndi haria haitu kana mundu ucio ngi murata wakwa ari handu ni ahota kuriha igoti weka uguo ri ucoke ugiturihia igoti na turona ona maundu mangi marararaka muingi ni turerwo twinyitie mucibino atongoria muturire uria maraikara ndurahanana na bururi wina thina very unfortunate nguroraga haha social media ndona mujumbe wa Bell Goods ekirite kiratu kia 156 na no uratwira ati twinyitie mucibi tukarora president witu arekirite mucibi wa milioni 2 wacoka ukanjira ndenyitie mucibi twacoka tukona mujumbe wa Kapsabet ati arathi anyitite milioni 20 mujumbe na ni twi mucara wa mujumbe ukorwo hana atia milioni 20 weekend ino milioni 20 weekend ino enge it only speaks to one thing